Harĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mũthingi wa mathomo kũrĩ arutwo a thukuru cia natharĩ, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩka arutani a natharĩ 598 arĩa marĩhagwo nĩ mathukuru na kũmandĩkithia kwamũkagĩra marĩhi ma njoherera. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana marũa ma wetereri kũrĩ arutani aya, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ orotete atĩ ciana nyingĩ itireka wega igeranio-inĩ nene cia kĩbũrũri kumana na kwaga mĩthingi mĩega ya mathomo. Today as permanent employees of our county, as caregivers for our early childhood education, and from here we will be revisiting our polytechnics and small technical institutions because we know they are equally not up to the task of developing artisans for our county. Mwena-inĩ wake County Commissioner David Kipkemoi nĩ orĩtie arutani a gĩkĩro kĩa natharĩ metĩkĩre kuongerera mathomo mao mathukuru-inĩ ma arutani, akiuga no ĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩmahotithia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa mawĩra. You know, employing 600 people at the same time is a serious investment and it is a serious commitment. So, Bwana Governor, that is a plus for you and your team. And we appreciate because that is focused towards performance. Ole Lenku ni orĩtie arutani a natharĩ mahĩmbĩrie mĩeke ĩno kuona nĩ kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, ningĩ meheane wĩra-inĩ wao kuona nĩo makoragwo na mweke wa kũhe mwana mũthingi mwega wa mathomo.